Kugeuka gakihenjoka. Now. Akiti utugia. Wewe makiti ni utugia wewe. Ine kaiteri. Kaiteri. Nakasuta na maandiko. Ine kaiteri. Gwĩcio na mũkero ũguo tĩri nĩ mĩthemba. Ihũmba he tĩri kĩhũmba ũguo twerwo. Tĩri ũngĩ wa rĩu tĩri ndũhanaine. Gwĩkĩre soil andũ arĩa irwo nĩ tĩri ũrĩa mũirũ ũcio wa clay. Rĩu soil nĩ mwa red soil. Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba red soil, asante sana. Mheshimiwa Moses Kuria red soil, asante sana. Haya, mheshimiwa ngimurata wako haria ni ndoro theri, thank you, ni onekana kuira mena security witũ. Yeah, Bishop JJ, asante sana tĩri wa gũthinga ndoro ĩngĩ Bishop Muthee. Nĩ ndoro ĩgacoka ikĩrio tũmakara. Mwethi wa wĩra akaga ngari ya junior, rĩu nĩ gĩtĩri ũtangĩmenya harĩa kĩanjirwo. Ngĩgĩetha wĩra. Rĩu nĩ wanyita ngĩgĩetha wĩra. Na ngĩgĩetha wĩra. Tuge wĩra wonekaga wethwo. Na wĩra nĩ gwethwo. Ngai arathime Kogi na mumu wao na family yao. Thank you mũno, njĩtagwo Kĩhenjo. No hĩndĩ ĩrĩa ũmwe witũ aracakaya, ona ithuĩ tũkoragwo tũgĩcakaya. Kana itiguo? We nĩguo kana tiguo? Sir James, ndagĩka ĩmwe ũka haha. Mũndũ wa Ngai nĩ mũndũ ũrarĩ kwao mũthenya ũngĩ. Tuthiĩte kũhurũkia baba wao. Wiki ĩno nayo brother yake arahurũka. Nĩkuonaga arĩ wega no ũrehwo nĩ Man Kush. Nĩkuonaga arĩ wega. Mũikario ro hau. Tondũ ngĩtuĩka emotional ena shoulder to lean on. Mũthikabu wakwa na athikabu arĩa marĩ gũkũ, aheshimiwa family ya maitũ, investors aini, mũrĩega inyuothe. Njĩtagwo Reverend Sir, ũyũ nĩ etĩkĩrĩtio kũnyita tondũ nĩ ndadi na ndingĩmwĩra ũndũ, no rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩwe ũkũrĩra ndikũrĩra. Thank you Karango nĩ opportunity ĩno, my brother. My brother nĩ akoretwo mũrwaru for 4 years. I have tried everything possible. Gũtirĩ thibitarĩ tũtathiĩte. Yambĩrĩirie depression. Koguo ngĩcemania na mũndũ wĩna depression, kindly take care. My brother rĩa mũico, all doctors, everything, a lot of money. Dana survive. Twĩna memorial service rũciũ harĩa Blue Springs. Thinacara nĩ mũcemanio ũmwe tu. Na mathiko nĩ Tuesday kũrĩa Murang'a Kĩharũ Gathĩnja village, kũrĩa arĩa mokĩte mathiko ma baba marĩ. Ngai amũrathime nĩ support yanyu arĩa me group-inĩ. God bless you nĩ kũnyitĩrĩra mũrĩ aratavata. Ngai amũrathime. Thank you. Aria handũ-inĩ ha mũrũgamĩrĩri wake. Tũrĩ na kĩeha. Karango Ngai akũrathime. Kamũrũgamĩte haha Kogi, nĩngwendete na nĩ ũĩ. Kogi nĩ ahete mawĩra maingĩ mũno, ona ndĩ mũthuri mũkũrũ gũkĩra aingĩ anyu haha. Na Gathoni wa Mũcomba ũyũ ithakaga nake tondũ harĩa tumanĩtie. Wanjikũ nĩ mwana koguo ndingĩaria ũhoro wake. Sophie Ngawe mũndũ wa bata. Ngai amũrathime. Niĩ ndikoragwo na maũndũ maingĩ, niĩ no gwĩkenera. Tondũ ũrarega gũkenera wĩ tĩri no ndĩ mũgũrũki. Niĩ mũndũ agatinde akĩndorarora ndoima haha. Ũmũthĩ nĩ Wednesday na rũciũ ti Sunday. Tagwo mwendia wa ngui. Ũngĩenda kũmenya nĩ kũrĩ ngui yumaga ta Probox. Hũrĩra Man Kush.
Oyo by the way niwe wendagia nguiria njega muno na trained guko bururi-ini tumuhurire ruhiro wega. Rathi twaretie wega muno no huthu na riu handu-ini ha andu a media munjitikirie he Wanjiku wa Njuguna mutikimuhurire ruhiro wega akwario ndagika imwe nigetha nake kihenjo anyitirire mwena ucio ungi. Go. Bishop JJ na tungatiri yothe Mheshimiwa Moses Kuria, my first and ever boss gathoni wa Mucomba na andu aria othe mokite guku mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo akorino Jesu ni muriithi njitagwo Wanjiku otogwo mwerwo ni Karangu. Wira wakwa wothe ngugicirio kuretwo wi thiini wa media tukiruta wira na Bishop akifundithia wira uria twahetwo ni Gathoni. She's such a role model kuri mundu wothe wendaga kuingira thiini wa media. Na Bishop ni augire uguo murona Gathoni mutimoi ithuĩ nĩ tũmũĩ, and we know that this lady will one day be the president of this country. Kũngĩgakorwo the first female president, don't joke with her. Ndari ithako ũyũ no hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩakĩnjĩrĩte ndũgame ngĩmwĩra niĩ tondũ ndakiugĩte tũkĩambatia baba kĩrĩma na nĩ kwaremire twĩna Ben. Rĩu nĩ tũkũrora maũndũ ũrĩa mahana Mheshimiwa Kogi ona saa ta saa hũmire Kogi tũticamanĩtie ihinda iraihu but hawĩrĩra tũrarutaga nake. And nyina wa Kogi, you have a wonderful son. Mwanake ũyũ nĩ mwanake wa goro no atũma tũite maithori arĩa twoka gũkũ tondũ angĩ itũ tũnyitagĩrĩrwo nĩ mahoya ma aciari makuire tene. My mother passed away like 30 years ago and I still believe I am here because of her. Koguo mũndũ wĩna mũciari ũkiuma haha, this is a challenge. Atĩ nĩ tũgũthiĩ tũmacokerie ngatho tũmere nĩ mekaga maũndũ mega ona hatarĩ ũndũ ũngĩ ũmwere tu thengio. So thank you so much. May God bless you. In solidarity with Garuya Junior. Ekana itiguo atugeithie tu ndagika imwe tondu mundu uyu ni aretha wira kana itiguo na ni tuwi mundu acaragia ni ekaga atia na ni tukwenda kwira Garuya mundu uria acaragia ni ekaga atia na Garuya ni ukuona uka tondu wa mundu uria acaragia ni ekaga atia. Mheshimiwa wakwa, Mheshimiwa Moses Kuria, Mwanata wakwa Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba, my Bishop Dr. JJ Gitahi, Mutungatĩri Reverend Mwangi Zakayo na protocol yothe amwe na arata akwa othe mũrĩega. Ngeithia ciarereire ũguo Bwana asifiwe. Ndiraria mũno tondũ nĩ mũĩ nĩ ndagĩteteire thirikari ĩno mĩaka ĩyo yothe na ngĩra ndĩ sawa. Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba ngĩgũthwo na obici igĩrĩ iria ciarĩ rĩera na nĩgetha wakĩgũthagwo na ndingĩconoka kuga ũguo atĩ rĩarĩ rĩera no niĩ ũguo njikarĩte ũguo ngĩciria ndĩ sawa ngĩcoka ngĩkora atĩ ndirĩ sawa. Ndĩrakiona angĩkorwo ndĩ tĩri kaba gũkĩaria kaba gũkiuga rĩmwe atĩ nĩ rĩa tondũ niĩ ũndũ ndĩramenyire thutha Bishop JJ ũngĩhĩtia ũkire na ũndũ nĩ gũkua ũkuaga nĩguo rĩrĩa ndĩronire anga nĩho ndorete ndĩramenya kaba kwaria niĩ ndĩrauga o rĩmwe atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ wekire atĩa nĩ wahenirie na niĩ hau nĩho ndĩ na ndirĩ na ũru na ti kĩrĩma ndĩrahũra nĩ thengio niĩ ti kĩrĩma ndĩrahũra no handũ ha gũgĩkua ngĩthikwo rĩ kaba kwaria ma njuge nĩ ndiĩ na obici igana. Ngai amũrathime nĩ ndĩmwendete na mũrĩ andũ a bata mũno
thank you muno na Ngai amwende na mwike wega iyo ofisi igiritire na riria ngaciona ningauga ndina cio na riria ngaheo ningauga ndaheo no ni ndarutĩire thirikari ĩno kĩ wĩra Ngai amũrathime na mwike wega muno thank you gĩthaĩ tukwendete Jesu Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app. Uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.